Asante sana. Haya, leo marutithanagia wira kana turutithanagia wira hamwe na Mansai Mokuria gwaka meme kayuka muingi kuri wa makiri kuria studio na ndira kimenya aria mararikia ni maguthi na mbere matujoinite tha ingi na ni tondu ni ndirona munene wakwa ari haha ni ngumuhe gitio kiu gia gukorwo ati ni woririkia agukorwo agika introduction nigetha no akire coke muigo auga ni atuongerera mushahara na twi guku na hota guthoma speech ya CEO kwoguo ndangiamba gukiambiriria kwoguo twambiririe na Kameme TV. Ngai ni mwega tugeithanie uguo ciarira-ini. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Nina ni ngitagwo MC Gitowero thini wa mutambo wa Kameme TV. Ni ngoragwo ndi producer kuu na ni tugianaga na maninyari muno riria arenda gwikirirwo mbica. Ni muroragira Kameme TV. Wa keri ni kwamba kwira baba wa Mburu pole muno na okorwo he kaundu kangi na ni ngoretwo ngiringiririo ni baba wa Mburu rimwe na ni angucagia riria kata erutha na ni athingagiririo na ni hikanie no rimwe ni acokaga akanjira kuo ti kwega kuringana na uguo araiga atumia ni marakunja thuri na ni murakiona haria no ni itarutite gata no ni tari mutumia bado no ti kwenda wararia muiretu arigagwo nie kana ni irio ndirenda kana ni mutumia. Thengio muno. Mwathani agocwo kuria mitambo-ini ya Kameme TV ciehanda thaa 4 cia utuku he mundu umurutaga guku akamutwara nginya kuria Vietnam na niguo tuthiaga. Alright, asante sana. Na ikiwa hapa basi ni kwa star moja maridadi tena zaidi, baada ya wote kuweza kufika area zenyewe hizi hadi DJ Junior the Hindi akachomoka hapa kama sikuru upande wa Vietnam na akakuingoria shesha. Thank you DJ Junior. Mwathani agocwo ni ndikuru kamera mwena uriku jitoa Mugai wa Nyambura presentation na editor Kameme TV presenter Milele FM na muthenya wa muthe hwaini kwa biatha igecio tuko chemania cio tuko Club Milele tuhure rwimbo hanini Mansai Mo chamaja kula corridor pole sana na Ngai hamwe na family. Asante sana. Thank you. Wow. Mwathani agocwo ringi ni nyuma haha jitagwo Martin wa Janeti ngoro gwa Kameme muthenya wa Friday muthenya wa hwaĩ ni muroragira kigoco gia Kameme ni muroraire hwaĩ na muthenya wa Sunday rucio kwambiriria thaa 7 nginya thaa 9 ni no nie ndutagwa kwa media ikandika mukurino aya giothe ni andu Ngai amarathima. Thank you so much. Mwathani agocwo thikai uguo na njitagwo DJ Digulu gwa Kameme FM na Kameme TV. Thank you. Mwathani agocwo njitagwo DJ J254 Kameme FM. Asante sana na kitwamba tugeithie kairetu ke haha toto tuo the latest kids in the block. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo njitagwo Stacy wa Digital. Tago Stacy adiria mwakora muratuona kuria kwa Twitter na muratuona kuria kwa Instagram kuria Facebook live kairetu gaka niko gatutwaraga kuniko gatwika tumwitaga Stacy wa Digital. Mwathani agocwo ni njitagwo muthoni wa wanja kana muthoni wa Digital na ndakena ni guka guku tondu Mansai matindaga akiugaga ithece tuga kaendaga ithece matikaga bahati kumbe ni kwao. Pole sana Mansai Mo na Ngai amuhe hinya. Thank you so much. Tumwita muthoni wa Digital na rimwe nake na ikaragira giti kia John Wahianyo agatorehera imenyithia cia iko na cia maundu matiganite. Riu ngwendaga tuthie kuringana na uria atabarira ikoragwo ithiete jambe no ndaya ino ni waiguire ukirwo ni matiganire mamenanire Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu angeithia imuriega.
Niĩ ciehanda thĩ na cerera rũcinĩ nĩ njũkaga na mahunjio. Niĩ gwa Kameme nĩ kũhunjia hunjagia. Ndagerie kũmemerekia mwaka mũhĩtũku mũkĩnuma mũkĩhũra mũno. Ona ngĩra andũ Mwathani agocwo. Ndirikanaga hĩndĩ ĩyo maũndũ magĩcacĩte no nĩ njũĩ maũndũ nĩ macenjetie. Ndokire ngĩandĩkaga vaci harĩa Facebook. Hĩndĩ gũtiarĩ kwega. Ngĩandĩkaga vaci Facebook. Ngiuga atĩ Ngai nĩ atũheaga hinya. Kamũndũ ka mbere, the first comment kanjĩrire mĩa hau. No rĩu anga maũndũ nĩ maragĩcenjia kidogo. Ngetoka Tonyo wa Bogwa man. Thank you. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Rĩu andũ a gũkũ ona thitima yongereirwo na mũtirakĩhũthĩra token rĩ. Kũnjoera guoko no kũraremwo ũguo. Bwana asifiwe. Ndĩ mũciĩ. Itũra rĩrĩ Gavana Kabogo rĩarũtungatire mĩaka 4. Andũ aya ndĩramakĩra makanitha gũkũ mũno. Nginya wao wĩ haha mũnene taki. Haha ritho na iniũrũ. Ndĩramakĩra makanitha mena haha rũgongo. No gwakinya kũndua bishop makĩhitha mũthĩgi ũtukũ. Gĩkĩiywo atĩ ndiciarĩirwo gũkũ. No ngĩaka makanitha mateugaga mahiga ti maku. Na niĩ tondũ ndĩ kahĩĩ ka Ngai ndĩrethiĩra o kahora na ngĩtiga ndarathima itũra rĩrĩkũ. Ĩni harĩa ndagũire rĩu nĩ niĩ njĩtagwo mbeũ ya Ngai. Rĩu kanitha gakwa na haha bypass kaunanĩire diocese ĩno maita 7. Ũngĩũka Sunday JCM hema ta ĩno nĩ ya Sunday. Nĩ ya Sunday school me wika. Amen. Praise the name of God. Rĩu niĩ ndikwaria mũno. Tũkoragwo na Gatonyo wa Bogwa. Tũtirĩ twamenana tigana ya Gatonyo athiĩte rũtha wiki 2. Na ũyũ nĩ hĩndĩ araumĩte maternity ya gũciara. Araciarithia nyok star cia kũiriga ũyũ. Na niĩ ndaiguire ngĩgweta nĩ mahĩtanĩtie na manki na man Saimo. Niĩ njĩtagwo Pastor Ben wa JCM. Na no niĩ mũmemerekia ũrĩa ũrĩ ceceni yake na ndoragio. Ithe mũtiũragĩra JCM TV. Ĩni na ũhoro ũcio ũgoka wega mũno. Nĩ nyendaga ona ndĩna kũrĩa mũkanyona mũkauga ĩyo TV ĩkĩrĩ gatũndũ. No nĩgetha inyuĩ mũkagĩa handabu ya kũnyita mũndũ ũngĩ na mũmũige wega. Tũkaga na Gatonyo rũcinĩ. Mwaka mũhĩtũku gũtirarĩ kwega. Maugaga redio ihorio. Rĩu thaa ici mũrauga ciakio. Nĩ kũũru tondũ tũraina rwĩmbo rũrũ. Tũraina rũrũ. Tũrauga nduru ithuothe. Rĩu ngaro ya nduru ĩraugaga agĩetha thirikari aramiuga ngima. Ngima mũndũ aramĩrĩa na ruo. Ũrarĩa ũkĩraciara mũtihuhe. Tuona ndĩona Dithemba ĩno tũrathiĩ. Handũ a Zavazi. Mĩciĩ kahagĩra ngima tondũ nĩyo ĩtaroneka. Ũguo tũgũthiĩ ũguo. Twagĩrĩrwo nĩ mahinda magĩre twĩ hamwe no ngũmũhoe. Tũhoere thirikari ĩno Ngai amĩteithie. Ndũkanahoe matatũ ĩgwe wĩ thĩiniĩ atĩ nĩgetha ndereba aconoke. Mũkũgwanĩra tũhoe Ngai ateithie bũrũri ũyũ tondũ twĩna aciari akũrũ, twĩna andũ matarĩ na ũhoti na nĩ njũĩ tondũ nĩ ndindanagia nao kanitha-inĩ marĩ na thĩna. Ithuĩ mũtu ũngĩcoka igana nĩkĩo gĩkeno gitũ. Ciana ingĩona cukuru cithome nĩkĩo gĩkeno gitũ. Ũguo tũhoere thirikari ndũkanaturie iru ũhoere thirikari thĩna. Ngai nĩ athanĩte andũ mahoyagĩre thirikari ĩreka atĩa ĩrathana. No nayo yatororokia yugĩrĩrio nĩ andũ kana tiguo. No kiugo gĩakwa kĩa mũico itanahe man Saimo pole. Ngwenda kũmwĩra kiugo kĩmwe tondũ andũ arĩa maikarĩte gũkũ majority nĩ Agĩkũyũ. Mwĩtuaga mũrĩ ogĩ mũno. No he hĩndĩ kinyaga ta thaa ici mũgakũnjanĩrwo ta itambaya cia mamu wanyu ageni. Rĩu thaa ici Agĩkũyũ othe maratinda atĩa nĩ gwĩtua nĩ tũĩ na tũtiũĩ. Rĩmwe tũtigetuage nĩ tũĩ mũno. Nĩ tũcokanagĩrĩrei tũkorania kĩũria tondũ gĩtoĩ kĩmenyaga na tondũ Gavana
na inyua tongoria itu riu mungienda wega ni hindi ya kwiyumiria mwariema na todo thoni cia rumeire igoti either no athurire thirikari no kana ya mithurire he tofauti ya thirikari na gicigo awi together he tofauti ya thirikari na andu na mugiciragia uhoro wa thirikari twicirie uhoro wa gicigo gitu ni ndakorire man Saimo Shoro mwaka wa 2009 no togwo ngonia mwiya kuno man Saimo ari na ngari kinya mundu ucio wa mwandikite ndari no Simon ni ari na ni twageragia muno gutwiria kana ya kwigurira kuneo ni ithe kana kuiya ondu ithui na ngoni wira uria munene tweka no wa guikia Saimo man Saimo anaga mundu othe wi guku wina ngari iguru mundu wi ngari iguru ona kama ka ngari icingi gitangatho ate ni cigitwo uru tondu yake ndikinyaga guku amitigire na haha kamuiguru koine uguo we niwe haria ngari yake na muthuri uyu no njuge Saimo ndari maundu maingi tondu ndai uvaga na maundu maingi no Saimo ni ngwenda gukwira ciugo ici itegukuiguira tha riu baba wa mundu egukua ni utuike baba wanyu ndina miaka riu hadi miaka iri kuma mzee Toria akue riu we niwe wa Toria wa guku na baba wanyu wa guku na ni ndigukuiguira gukwira this is the future of the body but the beginning of newness of the spirit. Mungu akubariki sana. Ngai ni mwega geithio na hindi ciothe. Thank you so much. Nina niona cianda wega thaa 4 nginya thaa 8 ndi murehagira tabarira ya gucanjamuka ni muthikagiriria gitagwo baby. Thank you so much. Man Saimo pole sana na nyina kuria kameme ni rithu kuragara muthe nikio inuka wo muthenya. Thank you so much. Thank you so much. Yo murega inyuothe ngeithia ciarera-ini ngoro ni uranyona ngeithia tutiri uthu. Asante sana gwaka meme kayuka muingi wona ciehanda thaa 8 nginya thinacara ni ithuĩ tukwiraga JKA ime Sindia na JKA iko wema jetagwo board chair Gathai Dennis twina na ni jetagwo section goni watho itaraure iko agaitheceri rocio. Thank you so much mwathani amurathime man Simon murata witu kuria gwaka meme kayuka muingi ni tumwendete ni muthuri mwega na ni ari mataro tondu akiri mukuru gutukira ni ithuĩ turamukorire. So man Simon your family poleni sana family yothe ya muthuri ti Edward Mburu mwathani amuhe kumiriria na amuhe thayo na muthenya wa Sunday gwaka meme kayuka muingi thaa 3 cia tuku. Welcome cowboy, welcome cowgirl thĩinĩ wa Kameme country na Gathai Dennis the sheriff. Thank you from Mero the Kamona iruwega Koina hadini ndũkethithie ũguo ndũrucĩre mwaki wa roho ndũkahore githĩ tiguo. Ndĩrenda tũine icinga cia wĩtĩkio tondũ nguonana maitho ma roho harũrũkĩte ũgirio maitho. Niĩ ciehanda thinacara cia rũcinĩ mũthenya wa Saturday ngetwo ndagĩtarĩ wa njanjo Dr. Man ngũrehagĩra tabarĩra ĩtagwo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tũkire gũcakaya hamwe na family ya Man Saimo na Ngai witũ aramũrathima na mwĩke wega. Tucemanie mũthenya wa Saturday thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 3. God bless you so much. Thank you so much Manyare. Ndĩmũgeithie cia Gĩkũyũ nyũmba ya mũmbithai atumia thayũ athuri thai athuri ndiramũigua athuri thai thai rĩa kerĩ thai rĩa gatatũ. Oh yes niĩ njĩtagwo MCB Gathuba Man tucemanagia na mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka muingi muthenya wa Jumamothi kuma thaa 3 nginya thaa 7 metagwo mathaa ma mũgithi haria tugaga kwĩinia nĩ kuonawa hĩndĩ ĩrĩa wĩna stress ũkeinia
ugakuinia ukauga ni kuonaga kuinia DJ tahutia hanini ndokehirie ukehirie huo sawa. Asante sana. Thank you MCB Gathufoman. Kuma Ituro nginyaga Ithece ni gicigo-ini mbunge gia Gatundu ya Muhuro kuria uratunyitira ngengeco-ini cia 101.1 FM ni mohoro ma thaa mugwanja kuma Kameme njitagwo Njogu wa Wachira. Magana na magana ma Kenya kuma matura ngũrani nĩ mekinyitie thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa Ituro gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatundu ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu igongona-inĩ rĩa mũthia rĩa kumagaria Edward Mburu ũrĩa nĩ ithe wa mũmemerekia wa mĩaka mĩingĩ Mansaimo kana Simon Kabwe. Amwe atongoria arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia nĩ amwe na ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa Kiambu William Kabogo, ũrĩa warĩ mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Anthony Konya, ũrĩa warĩ speaker wa mbere wa Kiambu Wakiri Irũngũ Gathii, na ihinda-inĩ rĩrĩ gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ gwĩkinyia arekinyia. Akĩaria igongona-inĩ rĩrĩ mutungatiri wa kanitha wa JCM Reverend Ben, mutungatiri wa kanitha wa JCM Reverend Ben ni akorirwo akihithuria ati riria wagura ngari uri wa mbere gatagati-ini ka andu aria angi mambo-ina kuwa matatu ati utuiria ukoragwo kana ni yaku kwigurira kana ni aciari aku ona kana ni akuia. Ni muthia wa gikunjo gitu kia mohoro ma thaa mugwanja magi nĩ ikĩgera thaa cigana thaa 10 njĩtagwo Njogu wa Wachira. Mũrĩega inyuothe? Mũrĩega rĩngĩ? Njĩtagwo ũguo ndetwo na rĩrĩa itarĩ mĩtambo-inĩ nĩ ndungataga ta board director thĩinĩ wa ICT Authority. ICT Authority nĩyo ĩrekĩra public wifi 25 iria ciarĩirwo nĩ president thĩinĩ wa mathoko mothe, na tũkĩruta wĩra ũcio tũranyitanĩra na atongoria othe athure. Koguo mahinda mokĩte mũgĩthiĩ mathoko-inĩ ndũrĩbataraga kĩ? Bundles. Ndũrĩbataraga kĩ? Mansaimo amũkĩra ndũmĩrĩri yakwa na metha yothe ya mohoro. Mũndũ ũtarona haha wa mohoro nĩ niĩ ndĩmũrũgamĩrĩire. Nĩ mũthia wa gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro ma thaa 8 njĩtagwo Njogu wa Wachira. Asante sana Njogu wa Wachira, na o hau tukiamba kurenga oro hanini munene. Karibu sana Governor Kang'ata, karibu sana mundu gwitwo Kajoni ni murata wa Mansaimo na ngwendaga o kugeithania tu. Murega andu a Gatundu munjitikirie na niheane ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family ya Mansaimo. Njĩtagwo Kajoni Kariuki, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia tũine rũrĩkũ Kenya njui mambarita. Thank you. Thank you so much Kajoni Kariuki. Na rĩu my boss haha na nĩ ũkĩiguire no ngĩngĩ akĩmũhe gĩtĩo kĩu ahota gũkira haha agĩthoma ndũmĩrĩri ya CEO, ahota kuga ona memerekia arĩa mauma gũkũ othe akameme nĩ mongererwo mũcara. Karibu sana. Thank you so much. Bwana asifiwe. Unene wa Kristo roka. Njĩtagwo Mwangi wa nyina Gatoto na niĩ ndĩ mũthuri mũhonoku. Thank you na nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũnyitanĩra hamwe na Mansaimo na family yao yothe. Niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire ũmemerekia mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ timu